Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarana na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Nĩ gakinya kahinda ka ithaa rĩa mũico rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ harĩa tũkoragwo na ageni matiganĩte. Nĩ mwaria kwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti na andũ ethĩ. No rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahutia andũ ethĩ. Kwĩna maũndũ andũ ethĩ marakorwo makĩenda, no kũrĩ na andũ marageria gũkinyanĩria cioneki cia andũ aya ethĩ. Amwe meitaga Generation Kenya. Reke tumenye Generation Kenya nĩ kuuga atĩa, na twĩna mũtaaramu wao gũkũ thĩinĩ wa studio gwĩtwo Lucy. Lucy, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Karibu sana kwa Inoro. Thengiũ mũno, nĩ ngenyete nĩ gũkina gũkũ kwanyu. Kwanyu nĩ kũ by the way? Nĩ njũragia mũndũ kwao na gĩtũmi kĩa njũri mũndũ kwao rĩ, nĩgetha andũ a kwanyu rĩ mamenye ona nĩ wĩkaga atĩa, nĩ ũkaga. Thengiũ, gwitũ mũciĩ kũrĩa njiarĩirwo na kũrererwo nĩ Eldoret, ngacoka ngahika mwena wa Karatina. Ũngĩtua gwĩtara wĩ mũndũ mwĩthĩ kana wĩ senior citizen? Ndirĩ ndĩrakinya senior citizen. Gwĩciria ona ni ngwĩtara o harĩ andũ arĩa ethĩ. Haya, kwĩna gĩkundi gĩkĩ mwĩtaga Generation Kenya, no mũthĩ ndĩgua mwĩna graduation nene mũno. Nĩkĩ Generation Kenya ĩreka kũnina gap ya mũndũ mwĩthĩ na kuona umithio ũtũũro-inĩ wake? Generation Kenya nĩ kambuni yanjirio mwaka wa 2015 na tũrutaga wĩra na andũ ethĩ kũmabundithia kothi itiganĩte na tũgacoka tũkamahe connection na andũ arĩa marandĩkana nĩgetha mahote kũingĩra thĩinĩ wa wĩra marĩkia ithomo citũ. Haya, rĩu ni mũndũ wothe wĩ gĩcagi thaa ici ũrakwĩrorera rĩ, he mwanake ũrakwĩrorera mũciĩ rĩ, akuoyo atĩa, mũkũmũkinyĩra atĩa, na egũka kwanyu atĩa, no kaĩ gũthomithio kothi ta irĩkũ? Generation ĩna kothi itiganĩte na twĩ matũũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũguo mũndũ wĩ icagi-inĩ aratwĩrorera, Kenya handũ ya rũma 22 counties twĩna training centers. Ũguo ũngĩenda kuonana na Generation, thiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.generation.org na nĩ ũkuona kothi iria tũraheana, mawĩra ma andũ mathiĩ makendie loans kana accounts thĩinĩ wa bengi, na arĩa angĩ mangĩenda kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩkawa mĩnene, arĩa mangĩenda kwandĩkwo supermarket-inĩ, ona kana iganda iria itumaga nguo cia ku-export. Macio nĩmo mawĩra marĩa tũrabundithia andũ ethĩ. Marathomithĩrio kũ? Na mũndũ ararĩha mbia cigana eko nĩ mararĩhwo, na guarantee atĩ ũkathomera kwanyu kwa Generation Kenya nĩ ekuona wĩra, tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩa gĩĩte andũ aingĩ kwaga wĩra, makĩria andũ ethĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Twĩna center nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, Nairobi around 10 to 11, na Gĩthumo, Naikuru, Mombatha, kũndũ guothe kũrĩa mũndũ arĩ nĩ athiĩ rũrenda-inĩ rwitũ na nĩ ekuona centers. Na ũrĩa tũra-guarantee nĩ atĩ mũndũ wothe ũroka thĩinĩ wa Generation Kenya rĩ, ena opportunity ya gwĩka interview na kambuni iria twĩnacio, nĩ tondũ nĩ tũrakenera Kenyan employers, nĩ tondũ nĩ marenda mũno gũchangiĩra ũhoro ũyũ wa youth employment. Ũguo twĩna kambuni ngũrani kũringana na kothi ĩrĩa mũndũ ekwenda gwĩka, na nĩ tũrama connect nĩgetha meke interview thĩinĩ wa kambuni icio. Kothi ĩno mũndũ amĩthomaga ihinda rĩigana atĩa? Na rĩngĩ kothi icio ndaigua nyingĩ nĩ non skilled, nĩ wĩra wa moko, kaingĩ nĩ ta wĩra wa moko Nĩ harĩ wĩra wa moko na nĩ harĩ wĩra wa, can I call them blue collar jobs? Tondũ mũndũ ũrathiĩ gwĩka wĩra wa kwendia of course a loan or kana insurance policy, nĩ ekũhota ku understand financial institution na wĩra ũrĩa cirutaga. Na rĩu nĩ harĩ aya angĩ, especially mũndũ ũtathire high school, nĩ ekũruta rĩu wĩra ũyũ wa gũtuma, tondũ ũcio nĩ wĩra wa moko na maitho, kũmenya gũtuma nĩgetha nguo icio igĩcoke cikĩendio. Tarĩu kũmenya gũtuma na kwĩruta makanika rĩ, icio nĩ wĩra wa moko. Nĩ wĩra wa moko. Mũndũ egũthoma kahinda kaigana atĩa? Wĩra wa gũtuma mathomaga 2 months, mathoma mĩeri ĩrĩ rĩ, tũgacoka rĩu tũkamethera internship iganda-inĩ ici, especially around EPZ, tondũ kũu nĩkuo gũkoragwo na kambuni nyingĩ. Mathiĩ mageka internship ya wiki 2, magacoka magatuĩka absorbed thĩinĩ wa kambuni icio. Ũyũ ũngĩ wa mũndũ rĩngĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩkawa kana financial institutions, kothi nyingĩ twĩkaga gatagatĩ ka wiki 4 na wiki 6. Karĩ ya haraka. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ, wa mbere nĩ tũthiĩte na tũkaria na kambuni ngũrani iria ciandĩkanaga na tũkamoria mathĩna marĩa makoragwo namo rĩrĩa maretha andũ aya ethĩ kũingĩra mawĩra. Twaria nao rĩ, tũgathondeka curriculum, nĩyo kothi iria tũgũbundithia, nĩgetha mũndũ wothe ũkũingĩra amenyage maũndũ marĩa egũthiĩ gwĩka arĩkia kothi ĩyo. Ũguo nĩ gĩthomo practical, nĩgetha mũndũ rĩrĩa arĩkia gũthoma rĩ, egũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa tũrabundithagia. Very practical. Akorwo nĩ kwendia, nĩ tũmeraga makendie maĩ on the streets.
magacoka. So we are giving them practical skills nigetha mundu arikia ni ekumenya what does it take kwendia aingira thiini wa wira. Nĩ kũrĩhagwo kĩndũ kĩnini nĩ tondũ ũngĩrora andũ ethĩ arĩa tũra focus nao rĩ nĩ mũndũ warĩkirie form 4 rĩngĩ akĩaga fees ya gũthiĩ na mbere na gĩthomo, nĩ mũndũ warĩkirie class 8 rĩngĩ akĩaga opportunity cia gũthiĩ na mbere. Ũguo kĩrĩa tũmetagia nĩ commitment fee ya ciringi 3,000 gĩthomo kĩu gĩothe megũthoma, nĩ tondũ weka investment nini rĩ nĩ ũkũhota kũmĩbuatĩrĩra ndegũkathi kũigĩrĩ ore na nĩ tũramenya lack of commitment nĩ one of the challenges especially harĩ andũ aya itũ ethĩ. Ũguo nĩ tũramera marĩhe kĩndũ kĩu kĩnini nĩgetha tuone commitment yao ya gũtwarana na ithuĩ wiki icio 4 wiki icio 8. Egũthomithio hĩndĩ mũkũmũhe nginya ha gũkoma tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ tuge ima kũraihu egũkoma kũna kũrĩa kĩ na maũndũ ta macio kana no kothi tu kũrĩha ici 3. Wega wa kothi citũ rĩ tuci embedete matũra-inĩ. Ũguo mũndũ for example wĩ Kangemi rĩ twĩna center Kangemi ndegũtinda agĩthiĩ kũndũ kũraihu na that is the idea. Tũrute wĩra na communities na nĩgetha andũ a itũra rĩu mahote ku benefit. Ũguo kĩrĩa tũramoria nĩ moke meke registration, mũndũ ariumaga kwao agoka agathoma na gĩthomo gĩathira hwaĩ-inĩ rĩ akainũka kwao tondũ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmakinyĩra kũrĩa marĩ. Kĩũria kĩngĩ hihi mũndũ angĩũria na mũndũ nĩaheo certificate kana ekũheo certificate tarĩ mũthĩ mwĩna graduation ekũheo kĩ? Ũmũthĩ twĩna graduation nĩ andũ makĩria ma 5,000 arĩa mathomire 2019 na nĩ tũramahe certificate. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda gũtarĩria nĩ atĩ certificate citũ nĩ tũraruta wĩra mũno na thirikari na Ministry ya Education nĩgetha ĩkorwo certified. Na certified nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa athi gwĩtia wĩra rĩ kũhoya wĩra rĩ certificate iyo nĩ ĩratuĩka recognized nĩ tondũ nĩ tũrutĩte wĩra na ministry na makona kothi iria tũrathomithia na magatũhe go ahead. Ndaigua nginya waiga atĩ ona mũndũ tarĩ wakinyire class 8 arĩ ona mwĩhoko. Ĩni ena mwĩhoko nĩ tondũ wagi wa mawĩra rĩ to wa graduates marĩ aiki. Andũ aya matathire secondary rĩ ona mena challenge iyo na nĩ tũrenda ku improve mũtũrĩre wao wa hau kabere. Ũguo mũndũ wothe wakinyire class 8 na no ende kũingĩra kothi iyo ya kũmenya gũtuma othe me welcome. Bora nĩ ekũhota ku communicate, nĩ ekũhota kwaranĩria na arĩa mamwandĩkĩte, mũndũ ũcio nĩ oke eke registration. Ndenda tondũ tũgũthiaga ndagĩka cigana ũna nĩgetha nĩgĩcoke tũkorwo na mwanake ũngĩ ũgĩtwo Jomo wa Nyathi. Ndenda kwamba kuona ciũria iria andũ maratũria. Nĩ challenge ĩrĩkũ mũragerera makĩria mũkĩndiri na andũ ethĩ? Tondũ andũ ethĩ maratwĩra ithuĩ tũtiramonia chances, tũtiramonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo. Nĩ mathĩna marĩkũ mũragerera hĩndĩ ĩrĩa mũrandiri na mũndũ mwĩthĩ wa ũmũthĩ? Ngwĩciria ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ ethĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ ona ndarĩ aramenya nĩkĩ angĩenda gwĩka na mũtũrĩre wake. Noguo part ya kothi ĩno itũ nĩ gũka kũma-assess mũndũ ũyũ rĩ endaga gwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ wake nĩgetha emenye na emenya rĩ akona nginya maũndũ marĩa endaga gwĩka, strength ciake nĩ irĩkũ na nĩ ũndũ ũrĩkũ onaga angĩenda kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Ũguo nĩ tũmekaga a lot of guidance nĩgetha mũndũ emenya rĩ amenya mahinya make harĩa makinyĩte rĩ akahota kwĩhanda na akahota gwĩteithia na ateithia andũ arĩa angĩ othe arũgamĩrĩire. He mũndũ ranjĩra atũrĩte endete gwĩka pastry ũhoro wa kũruga keki na kĩnakĩ itanathiĩ campus. No one chance teo pastry ĩrĩa tũrathomithia thaa ici at the moment nĩ ya mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra gũ serve customers harĩa mbere. Ũguo at the moment tũtirĩ na kothi ĩyo no mũndũ ũngĩenda gũka ciarugwo agatwarĩra customer na most of the time hau hakoragwo he entry point nĩgetha angĩenda rĩu gũ further education rĩ nĩ ekuona opportunity nĩ araruta wĩra nĩ ara understand customer na aingĩ ao nĩ mokaga makanjĩrĩria hau no kona mũndũ arĩkia kothi itũ na andĩkwo rĩ nĩ ekũhota kuona mbeca etware cukuru eke kaũndũ kau kangĩ endaga karĩa ithuĩ tũtarĩ na kotha ici. Kuo mũndũ nĩ harĩa tugaga rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa waria biũ nĩma. Thengio mũno. Ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ ndĩ Dandora mwĩha? Dandora nĩ tũkoragwo na VTC o harĩa opposite petrol station. Angĩthiĩ hau nĩ harĩ ga VTC ke hau. VTC nĩ kuga atĩa? Vocational Training Center. Nĩgetha nyite. Vocational Training Center. No ona njĩra hũthũ thaa ici
angĩthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.generation.org nĩ ekuona na nigetha one nginya kothi ĩrĩa angĩenda gwĩka neke application na uge harĩa arĩ na nĩ tũkũmũkinyĩra nigetha twaranĩrie nake. Andũ aingĩ matiendaga gũthiĩ rũrenda-inĩ makĩria andũ ethĩ mendaga Facebook, Instagram, Twitter icio nĩ mũrĩ. Ona icio ciothe twĩ nacio at Generation Kenya nĩ mathiĩ kũu nĩ megũtuona na nĩ mekũhota gũtwarana hamwe na ithuĩ. Haya, thanks Lucy. I'm one of the beneficiary in Generation Kenya from Kiambu. Mũndũ gĩthũngũri agĩteithĩka atĩa? Gwitũ nĩ gĩthũngũri kwanja no andĩka nĩ wa gĩthũngũri agĩteithĩka atĩa? Twĩna center Kiambu opposite Equity Bank. Ha, na niho njikaraga hau. Kana area ĩyo nĩ handũ ngeraga. Ndĩrariganĩrwo rĩtwa rĩa center. Kiambu Equity rĩ mwena ũyũ. Equity mwena ũyũ. Hena center ĩ hau na nĩ egũthiĩ hau na yandĩkithie na njie kothi. Njombe no ĩ haha ĩtagwo nĩ ndamĩona Kenyatu House. Nĩ athiĩ hau. Twĩna center hau nĩ ekwĩyandĩkithia. Haya, hello, mimi naitwa Cecilia, sina pesa hata kidogo, mnaweza nisaidiaje na nimekuwa nikitamani kusoma, niko Nakuru. Ndiri ona ki na ndiriagiria gwĩka kothi ngatũra ndirikanaga. Ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ mũndũ angĩenda ũndũ rĩ nĩ ethaga ũteithio kuma mĩena mĩingĩ. Ta rĩu ũngĩtara school fees iria ciendagwo thĩinĩ wa tertiary courses rĩ nĩ nyingĩ mũno na tũtingĩanjia gũcompare na ngiri icio ithatũ iria Generation maraneana, na mũndũ ta ũcio no arĩrie mũrata, no arĩrie family members amwĩre ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna, nĩ ndĩronire course ĩno na ndĩrarĩhio mbeca nyingĩ, no mũndeithĩrĩrie. Na ngĩũka center itũ nĩ tũteithagia andũ kuona opportunity na ũrĩa mangĩona ngiri icio ithatũ na ningĩ tũkamahe opportunity nginya ya kũrĩha kahora kahora, nĩ tondũ nĩ tũra understand mbeca icio rĩ mũndũ no akorwo ndarĩ nacio, no ũngĩũka center itũ nĩ tũgũkũhe option ũrĩhe deposit gatagatĩ ka wiki icio 4 kana wiki 8 rĩ nĩ ũgũkorwo wona icio ingĩ no teithia. Andũ aingĩ mũno ndona mena ciũria nyingĩ mũno nĩ mararigo ũrĩa megũkinyĩra na ndikana ũhe namba yaku ya thimũ na ũtĩre atĩrĩ ũnyitanĩri wanyu na Royal Media ũkinyĩte ha? Namba ya thimũ no heane na ingiuga wa mbere Royal Media nĩ tũramacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa publicity ĩrĩa matũteithĩtie nayo, nĩ tondũ no ũkorwo na kĩndũ kĩega no kĩangĩaga kwanĩrĩrwo andũ matingĩmenya, ũguo tũgacokia ngatho nĩ gũtũhe mĩeke ya gũka kwaranĩria na andũ ethĩ nĩgetha mamenye he handũ hena mwĩhoko mangĩhota gũthiĩ gũthoma na mone mawĩra na meteithie na mateithie andũ ao. Namba nĩ ngũgwĩtia ndagĩka kũrĩa graduation ĩkũ? Graduation KICC Savo Ballroom twina makiria ya andũ 5,000 ũguo kũu gũkorwo kũihũrĩte biũ. Na acio the nĩ mombĩte kũmonera mawĩra? Acio the nĩ arĩa twathomithirie 2019 ingiuga gĩcigo kĩa 83 harĩ 100 ha ciothe already nĩ tũmoneire mawĩra, na acio angĩ kaingĩ nĩ wonaga mũndũ arĩkia rĩ akona kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo, na kana angĩ makona reke manjie kabiashara, angĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ makona mambe delay hanini. No ũrĩa tũramera nĩ atĩ nĩ moke nĩ meke course ĩyo na opportunities cirĩ o kuo. Tuhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ kwenda gũkwarĩria na nĩ wamwĩra nĩ at Generation Kenya guothe Facebook, Instagram, Twitter o ũndũ ũmwe na mũtandao-inĩ wanyu wa www.generationkenya.org. Namba ya thimũ nĩ 0720 049 137. Nicokere rĩngĩ maigaga na no ngwĩra na tiga wone niĩ ndimenyaga Kenya nĩ kĩĩ kĩũru ũnjĩra ndĩmwĩtĩrie namba ndetia mũgacoka mũkanjĩra githĩ njindi na nyita namba ĩyo ya karamu 0720 049 137. Ndĩramenya icio ikarire magũrũ nĩgetha thiĩ KICC reke ngũrekererie graduation nĩguo ũgũtũtiga na mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Njomo wa Nyathiro, nake nĩ mwanake mũnini kana nĩ mũndũ mwĩthĩ ũroka kwarĩria andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ na mĩeke ya andũ ethĩ, tondũ andũ ethĩ nĩ matũnegeneire biũ na ndiko tũnegenera biũ nginya magatũruma haha mũtitwaragĩrĩria mũtituĩkaga tamarĩ gĩkĩo kĩmwe gĩa gũthiĩ ũtanathiĩ. Niĩ ingĩmarĩria ndĩmere andũ ethĩ o harĩa mũratũthikĩrĩria kwĩna mwĩhoko wa mawĩra, nĩ tũtige gũcagũra mawĩra ũndũ wa mbere, no ũndũ wa kerĩ harĩa wona wĩnyitĩrĩre and give your best, nĩ tondũ waheana your best it will come back to you. Kũkwa Generation Kenya ũkoragwo wĩkĩ we?
the business development manager jaragia na andikania mawira nigetha tuthie na mbere kuonera andu aitu mawira. Asante sana. Wakiiguira ndeto mundu mwithi haria hothe uri na banda kwenda kwira kuria guothe guthie aikorwo wi mucira arikirie ona wakinyire 8 kana ndunathie nginya high school tathie waranirie na andu aya wone kamweke thomithio gakothi rucio kona gia kuria twambe tuikire tugicokereria twina Njomo wa Nyathira Migotas Finance na akiatumenyithie maundu mari agereire agikinya hau akinyite thie na mbere na kwaranĩria thio namba itu SMS ni 22 inyanya thutha kari gatari coho turacokereria. Thank you very much. Thank you.